Nĩ mũtino wa gwĩthondekera itũũra-inĩ rĩa Nyambarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩguo kũrora ũrĩa Akenya na honge itiganĩte cia gũthaitĩra mogwati makoragwo meharĩrĩirie kũhĩtana na mogwati. Ĩno nĩ mbica ĩmwe iria igũthiũrũrũkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikiuga kũrĩ na mũtino mũru itũũra-inĩ rĩrĩ na kũgucĩrĩria aikari, maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na maabitha a kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩndĩ makora no kĩgeranio ti mũtino. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũhonokania hĩndĩ ĩrĩa mũtino wahanĩka. Honge ici ikĩonania bata wa mathomo maya kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, kuona andũ aingĩ arĩa makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara makuaga nĩ kwaga motungata ma mbere kana first aid. Ile ambayo tumefanya hapa siku ya leo ilikuwa ni kuweza kujaribu kuona jinsi hospitali za eneo hili, shirika la wanamoto ambao wanaopigana na moto Kiambu wanavyoweza kushughulikia janga la moto eneo hili, na pia mashirika tuseme ya ambulensi ambayo yako eneo hili, jinsi wanaweza kupokea maneno haya. Mũndũ accident ĩngĩhanĩka, andũ arĩa mwenyeraga hau kwanza, andũ aingĩ mathiaga kwĩrorera, na angĩ nĩ thikũ ici tũrona nĩ mathiĩ kuoya mbica, kuoya video, na ningĩ ona arĩa moka gũteithĩrĩria matirĩ na ufahamu, matirĩ na ujuaji, matirĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ ĩmwe ya iria mĩtino yongererekete ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ kĩnundu kĩrĩa kĩgũmagĩra matũũra ma Kĩnjabi, Lari, Nyambarĩ na Limuru. Hii barabara eneo hili la Lari, Ngarariga, ukienda mpaka Kinungi, eneo hili lote lina ukungu sana, na hii inapunguza ule uwazi wa barabara kwa dereva kuona mbele. Marefu na pia magari ambayo ni ya binafsi, labda mtu ako na haraka za kwenda kufika mahali ambapo alikuwa anaelekea, so ataendesha magari katika ile njia ya kuendesha na mwendo wa kasi, na katika harakati hiyo haangalii climate ya hapa hivi. Kũringana na honge ici, mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩno ĩhanĩkaga mathaa-inĩ ma kĩroko na ũtukũ, kũrĩa o mũthenya gũtiagaga mũtino ũkũhanĩka, ngari cia matatũ, mbathi cia thabarĩ ndaya na bikibiki igĩcangĩra na njĩra nene. Barabara ambazo ziko kwa highway ambapo wale wanaendesha magari wanaweza enda kwa speed kali na kunaweza kuwa kuna communities ambayo wanaishi huko huko, ndipo tunaona accident ziko nyingi kweli, na ndivyo tunaona kwa especially hii highway kutoka Mombasa kwenda Busia iko na ajali. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie kĩnundu kuongerereka barabara-inĩ ĩno, ndereba ngari makĩaga kuona ũraihu wa mita 10 na mita 50, maabitha a borithi makiuga nĩ marathingatithia mawatho ma barabara marũmĩrĩrwo. Kumana na gĩbii gĩkĩ rĩu matereba na ahũthĩri a barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na makĩria kũrũmĩrĩra marũri ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩrĩa yonekaga hĩndĩ ya rĩera ta rĩrĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.